ni thomu KCP ni ragithirire ino ya Muthee no matikire tutirengete 84 no maragithira mbere na hena andu ndiraiguire ati ona ithu twakinyire ota haha tutiakirire ho uraiguire ku tutanamba guthie muno ri ni turaririrwo bunge ya gibururi turi andu abatatu nawe gwira ndukane uthie murwa mugwa na ndukane mene he mundu muthomu muno uroire mathaa make mothe bunge kwaria horo witu mondora hau ndakurehera Mīario mondora hau mondora hau igwere twarireirio ni nawe Trader in Yamakema, who told me that she was keenly listening, and I have no fear in mentioning the station because it's Kameme FM, Honorable Speaker. And this Kameme FM, a presenter who I actually know hails from my constituency and is illiterate, because he's a class 8 dropout who has no understanding of anything finance. And the presenter was misinforming the country and listeners on Kameme FM that this country has borrowed to the tune of 4.5 trillion in this financial year, Honorable Speaker. And a young trader in Yamakema had the logic to decipher that if our budget is in the region of 3-point-something trillion, there is no way the country would have borrowed 4.5 trillion within a period of 1 year. Honorable Speaker, that is why the National Treasury must ensure that these reports are brought to the House and to the Public Committee on a timely basis. Because the moment these reports come to the House, they help to inform Kenyans on the right debt position of the country, so that we avoid situations where illiterate radio presenters like those ones in Kamehameha FM are misinforming Kenyans. And Honorable Speaker, you would understand why a presenter, based on the ownership of Kameme FM, why a presenter would be intent on deliberately misinforming the country on the level of debt and the level of indebtedness that this current administration has gotten into, Honorable Speaker. Haya niguo ndeto icio ni ndoni itikahetũke Mheshimiwa Kimani wa ichung'w mũmbunge wa Kikuyu ni mũmbunge wakwa mũmbunge waku na mũmbunge waku kogo ni kĩongozia mũndũ ũcio rero ni arakiugire presenters a Kameme na makiria we wa rucini gutiri president onge wa rucini of course ni gatonye wa mbugwa na mundu umete constituency yake ni gatonye wewe watuko na ni jigara gwa kingara ni ndo aruiru we ukinyete 80 wapere congratulations ni wega KCP okay kwa okay di kwa docokerie mheshimiwa waku tondu we ni urabatara utungata wake ari mheshimiwa waku akuria Kikuyu constituency no ni ngucokeria mũmbunge wa Kikuyu tondu ni njikaraga Ruiru uguo kono hari undu ndirabatara nguteithio ni mheshimiwa wa Ruiru we na nie tukinyete 80 tutiri athomu no ni kwenda kwa mheshimiwa Kimani wa ichung'w ni thengio muno ni guthikiriria andu aya matari athomu nio mararia na nikio urokire kumathikiriria na mheshimiwa Kimani wa ichung'w for your information andu aya matari athomu makinyire 80 mathikagiririo ni andu milioni 5 o rucini na nikio uraire mweke wa guthie mbunge kumaririria ona matari athomu andu acio urere na thaa icio turaria nawe nio me iguru andu acio matari athomu bururi wothe ukirite ki utikiye pointi cia kabara umathikiririe nginya professor Kemiso ni ithu araigua nginya we Alumni wa Alliance High School cukuru mwega muno tamaka ni ithu uthikiriirie na muthenya wa ira mbunge ni uraugire ati urahuriirwo thimu ni mwonjoria munini muno wa Gikomba wa Nyamakema arakwira mathabu macio tweka Kameme matingiranite ni maheni atire mundu akuhuriire tondu nginya me wakwa mundu wa ndu ya thimu gutire mundu wa Nyamakema arakuhuriire macio ni maheni ni ithu urathikagiriria na wa keri
Kimani wa ichung'w ni ndiyo cono kage kwira ciugo ici ni tuonete uria nyaraire andu aria mwetaga hustlers na mbere wari oho no kinyarara andu akuhata na ni woigire na kanwa gaku ati ikonya wira wa mheshimiwa ikonya ni wa kuhata ndabatie kwaria undu ukonie economy riu ni andu a class 8 uranyarara kai ugithuragwo nia ndwamukirire kura cia andu a 80 wekirwo kura ciaku ri ndogire kura ciaku itinanio inyaganio wehererio cia andu aria matari athomu hihi ni kuga mundu wa class 8 angioka gukwira ni muhinyiririku mundu ucio tari muthomu wa Kikuyu constituency angikwira ena mathina ndungigwa no uthikiriirie hihi mundu uria mwathomaga nake university kana mundu ucio muthomu muno kiu ni kiuria kia mbere gia keri mheshimiwa ichung'w gwenda gukwira na mana kihoto nie ndi mutungatiri na gukwariria ndi gathini na mutungatiri na mumemerekia ndurabatara digiri kana githungu kiingi nigetha umenye wina thina ni digiri iri kurabatara kumenya ati umuthe ngiri ndiraihũria kiondo supermarket niki urabatara kumkorwo wina kio ni PhD iri kuwinayo kumenya ati waneana ngiri ugure kindu supermarket wacokeria 10 kana wero ciringi ona ndukuneo woe thwiti ndurabatara githomo mheshimiwa ichung'w kumenya andu ni marakururio ni El Nino kumenya andu a bururi uyu ni maragura indogoro mheshimiwa ichung'w ni githomo kiriku urabatara kuona gibau gia beturu maguta marauma ciringi magana meri ma kindu twiri atiriri mheshimiwa ichung'w turaririe uhoro wa thiri uria ukombetwo bururi-ini uyu ni thirikari yanyu tatwire atiriri ni mwikirite ngirimiti cia ngombo kana mutiikirite cia trilioni 2.3 ungika mathabu mheshimiwa ichung'w na ngurie wega uraugire ni twahenania ati mbeca icio tuga itikombetwo in a span of 1 year no umane atiriri ngombo ici ni ciekiritwo ngirimiti na ikanyaganio cioyona miaka 3 ungioya ngombo muthi mheshimiwa ichung'w na ni wendera kwariria we muthomu fiu ru ngwire na meciria ma mundu wa 80 ungioya ngombo muthi kana umioe Saturday fata wa ngombo ni kuga atiriri itagwo ngombo tikuga tondu wa mioa mwaka uyu ungi na tondu ikunyaganio na miaka 3 na ni uma ni ati ikombetwo gatagati-ini ga thirikari iria muriri ti ngombo umuthi rucio kana oke ngombo ni ngombo mheshimiwa ichung'w ni maheni ndiruri muthomu gutukira ndutwire kana agreement iyo ni njikire ya kuoya ngombo ya 2.3 trillion utwire kana hindi iyo ikarika kana hindi ino iroyo ri ti ngombo na rikorwo mheshimiwa ichung'w hinda riri uraingirire bunge muthenya wa ira uraririe uhoro wa mwanake uyu uraiteirwo njugu ni kanjo cia Nairobi tumenya ni wiciragia uhoro wa hustlers na rikorwo uraririe uhoro wa matumbe maria maitirwo na sausage ikirangiririo thi ni kanjo twicirie ni ureciria uhoro wa mundu ucio wina thina na rikorwo mheshimiwa ichung'w uraririe uhoro wa gikuyu waitu aria marahurwo Lamu makiingatagwo na kuragwo na rikorwo maundu macio nimo uraririe handu ha gutindanira na andu aya matari athomu na rikorwo turaiguire ugitimbo undu wa kugiria andu aria mekumomorerwo njiru okorwo ni meguthamio matikamomorerwo andu aitu matigakue ni mirimo ya sukari aria angi mambatie pressure na rikorwo uraria uhoro wa andu aitu aria mari njiru kana aria maigatirwo kuria mavoko mheshimiwa ichung'w na rikorwo no utindanire na maundu mabata maria mari magugwaka handu ha gutindanira na andu acio rauga ti athomu for your information ithe wa Gatonya na ithe wa Kiengei ni moka micemanio secondary kai secondary cia Gikuyu cikoragwo na class 8 aya muthenya ucio horera muhujia no ni ngwenda gukwira ino nditagwo kamehemehe itagwo Kameme FM sawa riboro